Amukira ngeithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi mahinda mangi mega maria turacemania nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenye maria matinda makihanika muthenya wa umuthi ni mwihoko wakwa muthenya waku ni uma na umithio gikuyu akiuga mutengerio na mutengerania gutire utahumaga gitumi ni tondu o inyuothe muri ihenya-ini koguo kawaida no uri homa uguo noguo Beũ njĩthĩ ona magĩthia na mbere na gũthingĩrĩria mogarũrũku maria marenda no marathi uguo makĩgĩa na hathara ya arĩa maragurara na arĩa marakwĩra mĩrũrũngano-inĩ ino o ũrĩa nayo thirikari ĩrathiĩ kĩnoga na Kenya nĩ ũndũ wa gũthũkangio kwa indo nĩ wega tũkorwo rĩngĩ ĩmwe tũgakĩrora ihenya rĩrĩ rĩgũtumĩrĩria kũ reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya ni mamwe ma maria tukuharĩrĩirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Tayari tumeweza kupoteza shilingi bilioni 6 kutokana na maandamano haya. Thirikari kwitukira ruhonge rwa ungania wa magoti KRA kuga gukinyaniria na riu yuritwo ni shilingi bilioni 6 kumana na mirurungano ya mbeũ njĩthĩ guku borithi makigacirithia ugitiri gatagati ka muciĩ munene wa Nairobi. Uthuthuria uria wikitwo ni kambuni ya Tifa kuonania Kenya ingĩ nĩ maranyita mbaru mĩrũrũngano ya gĩkundi kĩa Gen Z ya gutetia thirikari ya President William Ruto. Turana mama Ruto wangu, some must go. Arimi athathaiti ya kahua ya Kĩbĩrĩgu ĩrĩa ĩrĩndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũhinga barabara ya Sagana gũthiĩ Karatina magĩteta kumana na marĩhi moru ma kahua kao. Na kamiti ya kuramata mishahara gũkũ bũrũri-inĩ SRC nĩ ĩrũgamĩtie nyongerera cia mishahara kũrĩ aruti othe a mũingĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa 2024-2025 nginyagia rĩrĩa ĩkanĩrĩra nyongerera ici rita rĩngĩ. Origi mwirori mwende na gĩtĩo kinene ngakunyita ũgeni thĩinĩ wa mutamburuko witũ wa mohoro tuko wa umuthi njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Mũca na tukiambĩrĩria nĩ atĩ mwandĩki wa mohoro wa ceceni ya Kameme TV wa Njeri wa Kariuki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru ũrĩa warathirwo nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ rĩu nĩ aheanĩte rũgano rwa ũrĩa gwathire. Wanjeri augĩte atĩ borithi mamũrathire makĩmenyaga nĩ mwandĩki wa mohoro gũkũ nake nayo bamĩrĩ yake ĩkiuga rĩu nĩ ĩroria borithi ĩke mĩtũkĩ gũthuthuria gĩko gĩkĩ na gũtigĩrĩra mũthigari ũrĩa wangerire ngero ĩno nĩ atacũkĩrio ikinya. Mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri nĩ aratarĩria ũrĩa Wanjeri atarĩirie ruo rũrĩa agereire nginya harĩa arĩ ũmũthĩ. Ihinda rĩa kĩndũ ta nuthu ithaa ũguo mbere ya Wanjeri arathĩtwo aronekana arĩ mũcanjamũku akĩaranĩria na maabitha a borithi na gũkũ akĩmagaĩra nginya ndawa ya magego ĩrĩa ĩtĩkĩtio gũkorwo na hinya wa kũnyihia marũrũ ma rĩera rĩa kũruta maithori na haha ndangĩarĩ na rĩciria ona rĩmwe rĩa atĩ ndagĩka nini cigũka borithi aya nĩo marĩ mũratha. Na thutha wa mũtitimũrano gatagatĩ ka arũrũngani na borithi kumĩra maabitha a borithi makĩambĩrĩria kũratha hatarĩ na kĩharĩro
guku narĩo rĩera rĩa maithori rĩgĩkunĩka taũni ya Naikuru, na Wanjeri hamwe na aruna ake makĩonekana makĩgeria kwĩgita matigekore makĩhĩngĩcana na borithi. No o hĩndĩ oro ĩyo Wanjeri agĩkora arĩ thĩ, guku agĩkaya nĩ ruo, nayo thakame ĩkĩnyũrũrũka kuma kũgũrũ-inĩ gwake kwa ũrĩo. Na ũmũthĩ kwa rita rĩa mbere Wanjeri nĩ atarĩirie marĩa eyoneire. Mbere ya hũrĩtwo rithathi nĩ twakoretwo twĩkĩrio tũkanister tũu twa tear gas, na ti atĩ gũikĩrio ũguo randomly, nĩ handũ twarũgamĩte tũrĩ maabitha borithi, tũrĩ andĩki a mohoro na maabitha borithi a Kenya Prisons, na nĩ ũndũ tweyũranirie nginya nĩkĩ gĩgũtũma ona makorwo magĩkĩria andũ wenzao kanister icio cia tear gas. Na tũgĩgĩtigana na ũndũ ũcio tondũ twagĩciragia no ũrĩa mũndũ agĩkorwo agĩka kĩũndũ atekũmenya. No ndiagĩkoragwo ngĩmenya atĩ ndagĩka nini thutha wa gũikio tear gas icio nĩ ngũkorwo ngĩrathwo rithathi 4 na ithatũ cikĩregere mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ngorwo ndĩ haha nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwandĩki ũyũ wa ceceni ya Kameme TV na Kameme FM augĩte arona atĩ kũrĩ na ũhotekeku mũnene tharĩkĩra ĩyo yabangĩtwo wega ĩmwerekeire, akĩhithũria atĩ kũrĩ na abithaa ũmwe wa borithi wamũhete ndũmĩrĩri cia kũmũguoyohia tarĩki 27 mweri mũthiru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yathiaga na mbere hĩndĩ ĩyo. Kũrĩ na abithaa borithi nĩ magĩkĩraga manyamũ macio mekĩraga na citagwo atĩ nyamũ ici cia mask, koguo nĩ hinya mũno kũmũ identify. No akĩnyona tũrĩ na andĩki a mohoro angĩ wenzangu, na agĩũka akĩnjorota akĩnjĩra we nĩ ndakũmaka. Na kĩrĩa gĩatũmĩte tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ na mũirĩtu ũrĩa tũrutaga wĩra nake wa K24 na camera person wakwa nĩ twakoretwo twĩna mbica ciakoragwo cikĩmonania magĩthiĩ thĩinĩ wa thoko ĩmwe gwĩkĩria andũ tear gas. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ngwĩciria nĩ wakorirwo ũkĩmarakaria, no niĩ ndiekaga ũguo ũmarakaria, nĩ wĩra wakwa ndarutaga. Akĩaria arĩ thibitarĩ-inĩ kũrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani, Wanjeri augĩte atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũhahũrĩte bamĩrĩ yake, gũkũ nake agĩtigwo athingithĩte meciria make. Nĩ ruo rũnene tondũ ti kĩndũ ndĩreragĩrĩra, ndĩraremwo nĩ gũthiĩ thaa ici, ndingĩhota haha ndingĩhota kwĩruta, no ndeithirio nĩ arigiti thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ tondũ kũgũrũ gwakwa nĩ ta kũgandĩte kumana na rithathi rĩa ndahũrĩrwo. Kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ kĩkĩ, abithaa ũcio wa borithi arĩ wĩra ta ũrĩa ndarĩ wĩra, nĩkĩ ndamwĩkire? Rĩtana rĩake rĩu nĩ kũrĩ kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Samuel Ndanyi atigĩrĩre abithaa ũrĩa wamũrathire ndakũhithĩrĩrwo na atĩ kĩhoto nĩ gĩkuonekana mũthia. Abithaa ũcio wa borithi oerwo ikinya rĩrĩa rĩbatiĩ na ndigĩrĩrwo atĩ kĩhoto gĩakwa nĩ gĩakinyanĩra, tondũ ndĩ mwana wa mũndũ, ndĩna aciari, ndaumire gwitũ mũciĩ njoke kaunti ya Naikuru, no ti atĩ nyinũke ndĩkĩonje. Ndoka kaunti ya Naikuru kwĩmathĩra ũboco. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Ucio nĩ mwandĩki witũ Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti ya Naikuru. Na Wanjeri tukahoya Ngai atuĩke wa gũkũhonia na kĩhoto gĩkorwo gĩkinyĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra mũthigari ũcio na arĩa angĩ makoretwo makĩratha andũ hatarĩ kĩharĩro nĩ matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 81 harĩ igana kĩa Akenya nĩ maranyita mbaru mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana kĩa Akenya makĩregana na mĩrũrũngano ĩno. O nĩ kũringana na ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ kambuni ya Tifa ũrĩa oho wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana kĩa Akenya nĩ maranyita mbaru itua rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa kũbunja ndundi yake ya mamĩnĩsta, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa Akenya makĩregana na itua rĩrĩ. Mwandĩki witũ Mwaura Wagunya na riboti ĩno.
Kuringana na uthuthuria uria watabanirio tariki 16 na tariki 17 mweri uyu ni kambuni ya kũngania mawoni ma mũingĩ ya TIFA gĩcunjĩ kĩa 81 harĩ igana kĩa Akenya nĩ maranyita mbaru mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ makĩendekithia mogarũrũku matiganĩte gũtabanio thirikari-inĩ rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 18 harĩ igana kĩa Akenya arĩa mataranyita mbaru gũtabanio kwa mĩrũrũngano. Uthuthuria ũyũ ningĩ nĩ ũhithũrĩtie atĩ ũnyiti mbaru wa mĩrũrũngano ĩno ndũrĩ na mĩthingi ya kĩũteti kuona gĩcunjĩ kĩa 79 harĩ igana kĩa arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maugĩte nĩ maranyita mbaru mĩrũrũngano ĩno rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 91 harĩ igana kĩa arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio maranyita mbaru mĩrũrũngano ĩno. No na kũrĩ ũguo ciĩko cia maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno ithiĩte na mbere kũmũrĩkwo na njĩra nene nĩ Akenya na ikundi itiganĩte kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa Akenya maugĩte borithi nĩ mahũthĩrire hinya mũkĩrũku harĩ kũng'ethanĩra na arũrũngani. Rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ igana kĩa Akenya maugĩte borithi marutire wĩra mwega kũng'ethanĩra na arũrũngani. Akenya ningĩ nĩ matarĩirie ũregani wao na itua rĩa thirikari kũhũthĩra maabitha mbirarũ kũng'ethanĩra na mĩrũrũngano ya mũingĩ bũrũri-inĩ kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 72 harĩ igana kĩa Akenya marenda mbirarũ icoke kambĩ-inĩ nao gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana marenda mbirarũ ithiĩ na mbere kũrũgamĩrĩra mĩrũrũngano ya mũingĩ bũrũri-inĩ. Itua rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũhingia wengi wa mbeũ njĩthĩ aya na agĩbuta wĩra ndundu yake ya minista ũtigo ũmwe nĩ rĩngĩ rĩigĩrĩirwo kabirũ nĩ Akenya kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana kĩa Akenya matarĩirie ũnyiti mbaru wao harĩ itua rĩrĩ makĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa Akenya arĩa mataranyita mbaru itua rĩrĩ. No na kũrĩ ũguo kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa Akenya marendekithia maminista arĩa mabutirwo gũcokio wĩra kuona nĩ matungataga ũrĩa kwagĩrĩire kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana kĩa Akenya maugĩte marenda ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki acokio wĩra arũmĩrĩirwo nĩ ũrĩa warĩ minista wa ICT no kinyanĩria Eliud Owalo na gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ igana kĩa Akenya. Ezekiel Machogu ũrĩa warĩ wa gĩthomo akendekithio gũcokio wĩra na gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana kĩa Akenya. Rĩrĩ Ababu na Mwamba ũrĩa warĩ minista wa mathako amũkĩrĩte ũnyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana kĩa Akenya arĩa marenda acokio wĩra. Ũthuthuria ũyũ ũrakuruhanirie mũigana wa Akenya 1,507 kuma icigo itiganĩte cia bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. O kahinda-inĩ o kau igoti inene nĩ rĩtianĩirie itua rĩa mũnene wa borithi wa ihinda Douglas Kanja rĩa kũrũgamia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio nĩ gĩkundi kĩa Gen Z gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Mũcirithania wa igoti inene Bahati Mwamuye nĩwe ũkinyanĩirie itua rĩrĩ nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti inene gĩkundi gĩa Katiba Institute wa kũregana na itua rĩrĩ rĩa mũnene wa borithi ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa ahũri biacara mahoete mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ mahe thirikari kanya ga gũkinyanĩria mamwe ma maũndũ marĩa mendekithĩirie thirikari kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano, makiuga mĩrũrũngano ĩno nĩ matũngĩtie hathara nene na ũthũkangia wa indo. Mwandĩki witũ Mwaura wa Ndung'u na riboti ĩno. Bica ya ũmũthĩ barabara-inĩ ya Moi Avenue gatagatĩ ka Nairobi, matuka matiganĩte mauma mahingũre ĩndĩ. Ukiangalia kama hao wakiwa hapa, watu wengi hawataki kupitia hii area, maybe wanapitia the other side, juu wanadhani tear gas zitarushwa wakiwa hapo. Kuna tension ile wanaleta but bado wanatupea security. Agori mauma kunderu muno mu mĩriũngũ ya maabitha a borithi ona amwe makĩrũgama mbere ya matuka maya kiuma gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhahũra agori arĩa mauma na hahũ ya nditimũrano ndagĩka-inĩ o yothe. Okay, mi naonelea tu kama ni president asikize tu vile hao vijana wanataka, then kusikuwe na maandamano. Actually tusiharibu nchi yetu. Wapi tunapiga biashara bado tukisemanga zako ya shuke, tuko sawa sisi. Kilomita nini kuma haha kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park kĩrĩa kĩrathaganĩrio mũcemanio wa ũmũthĩ gĩkũrangĩrĩtwo ihingo-inĩ ciothe, ũguo arĩ kuga gũtirĩ ona ũũ gũbatiĩ kũingĩra kuo. Whether in terms of weather favoring us, we can withstand hata hii harsh climate. Mimi unaona sina sweater na nimetokea.
I'm ready to fight if it means nitashika homa ama pneumonia. Juu nikikaa nyumbani nitakufa tu. Afadhali nikuje tu nipigane. Hata kama nitakufa nikipigana, nikufe nikifight for what I believe in. Kaunti ya Kajiado mwena wa Kitengera kuria mundu umwe ararathirwo mirurugano-ini yayo ahuri biashara maruga ni moritwo ni mamilioni ma mbeca kumana na hadhara ya uthukangia ona uici. Hatutaki maandamano Kitengera for now kwa sababu tumejua ile maandamano iko ni ya mikora iko. So tunaomba amani kila mahali. Ahuri biashara aya maruga thutha uyu matigwitikira imaramari iria marauga ni cia kureho imacokie na thutha. Sisi kama ana biashara hatutaruhusu town yetu iharibiwe na kuchoma rami, kuchoma biashara. Tukasema tumeshikana pamoja tukomeshe hizi shida iko mbele yetu na kusimama na biashara. Kaunti ya Mombasa, MCA za kiama kia Wiper morete mutongoria wa kiama giki Kalonzo Musyoka athie na mbere gutetera ona kurugamana na Gen Zs. Wanakenya wanasema rais wetu William Samoei Ruto alipofunja baraza la mawaziri hakuita mkutano, hakuita mazungumzo. Wakenya wana maoni kwamba marekebisho yote wanayoyataka yanaweza kuendelea na yanaweza kufanywa bila kufanya mazungumzo yoyote. Iguru wa uguo marendekithia Kalonzo ni ndugu yake na Raila Odinga uria marauga ni athiganite ayuthi makiria thutha wa tharikira ya muthenya wa ira gikaro-ini kia Jaramogi Oginga Odinga Foundation. Ambia Kalonzo maneno ikizidi kuziba kuendelea hivyo, ile kitu ya maana ni kutoka kwa hiyo muungano na kusimama yeye mwenyewe. Akuwe na msimamo na azijaribu kuongopeshwa na mtu ya kwamba lazima ukuwe na Raila ndio uweze kuzikika na Wakenya. Tunamwambia atoke na atoke na atoke mara moja. Na gutuika Inspector General Munyitiriri Douglas Kajani akirite mukana mirurugano oyo the Nairobi ayuthi matironeka gucenjia mirugamo yao. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Riboti yo ya Mwaura wa Ndung'u iratunengereria mweke wa guthumura no ndugathiore mutambo ndiracokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Agikoro ni murina kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria. Kameme TV na K24 ni marina mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini. Kumbukuhira riria mugienda ria kumemerekia, hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Origi mwireri mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarite.
na nĩ atĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũngania wa igoti KRA nĩ yugĩte gũkinyanĩria na rĩu nĩ ũrĩtwo nĩ mũigana wa ciringi bilioni 6 kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ya gĩkundi kĩa Gen Z yambĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, mwaria wa thirikari Isaac Mwaura augĩte wona mĩrũrũngano ĩno yathiĩ na mbere ĩgũcũngĩrĩra hathara makĩria na macũngĩrĩro mohoro akorwo arĩ gũkobobana gwa gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Mwandĩki witũ Wangũi wa Mũirũrĩ na riboti ĩno. Mororo ma mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ gĩkundi kĩa Gen Z gĩkĩhinyĩrĩria mogarũrũku matiganĩte thirikari-inĩ no mathiĩte na mbere na gwakĩrĩria na gũcũngĩrĩria hathara nene kumana na ũthũkangia wa indo. Ndeto ĩno ihithũrĩtio nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro akĩgereka atĩ gũkinyanĩria na rĩu thirikari nĩ yũrĩtwo nĩ mũigana wa shilingi bilioni 6 irĩ ta magoti marĩa yonganagia. Tayari tumeweza kupoteza shilingi bilioni 6 kutokana na maandamano haya, na hiyo inamaanisha kwamba tukiendelea kufanya hivi hata kazi za watu zitaharibika na vijana wetu hawataweza kupata ajira ipasavyo. Mwaura nĩ arutĩte mũkana atĩ mĩrũrũngano ĩno ĩngĩthiĩ na mbere yahota gũcũngĩrĩria hathara makĩria, ũndũ ũrĩa augĩte waya kũhotomia ũtonga wa bũrũri. Akĩũria mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru kuona thirikari nĩ ĩiguĩte mateta mao. Tuwe na mazungumzo. Ningependa kutoa mwito kwamba mazungumzo haya yaanze katika manyumbani mwetu. Wazazi, tuwazungumzie watoto wetu. Tusijaribu kuweza kutumiwa vibaya na watu kutoka nchi za nje ambao wangelipenda kufadhili vurugu kwa sababu pengine hawaamini kwamba nchi kama ya Kenya inaweza kujisimamia vilivyo na kuweza kutatua masuala yake ya ndani kwa ndani. Na ciĩgiĩ kũhũrwo rithathi kwa mwandĩki wa mohoro wa sesheni ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Naikuru Catherine Wanjeri Kariuki ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa PGH Naikuru, Mwaura augĩte ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere gũkũ akĩũria nyũmba cia mohoro ciaranĩrie na thirikari. Kwa hiyo mwana wa habari wa Nakuru, nafikiri tumesikia na tayari upelelezi unaendelea wale ambao walihusika na hatua zitachukuliwa. Kwa hivyo ningependa kuambia wanahabari na wanahariri, njooni tuzungumziane. Suluhisho sio maandamano. Kwa sababu nimesikia wengine wakisema kwamba tu maandamano ndio pengine inasikika. La hasha. Tuzungumziane. Tujue nani huyu alihusika, ni askari gani na kadhalika. Kwa sababu hatuna nia yoyote kama serikali kugandamiza uhuru wa wanahabari hata kidogo. No na thengia wa president kũruta mũkana gũtirĩ mũruti wĩra wa thirikari ũrĩtĩkagĩrio gwĩkuruhania na harambĩ cia kũhothithia mbeca makanitha-inĩ, na thutha ũcio we gũcoka kwĩranĩra kũrĩkia kanitha wa AIPCA mwena wa Ndaragwa, ũndũ ũrĩa wonekanire we kwagarara watho ũrĩa arutĩte. Mwaura nĩonekanĩte gũteanĩria ndeto ĩno na kuga thirikari nĩ iguĩte uge wa Akenya. Tuachane tu na hayo maneno, sababu Wakenya walizungumza na tukasikia. Na ikumbuka kwamba sio mara ya kwanza kuwa na mchakato wa kuondoa hizi harambee. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Kũngĩ nakuo kamĩtĩ ya kũramata mĩcara gũkũ bũrũri-inĩ SRC nĩ ĩrũgamĩtie nyongerera cia mĩcara kũrĩ aruti wĩra othe a mũingĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa 2024-2025 nginyagia rĩrĩa kamĩtĩ ĩno ĩkanĩrĩra nyongerera ici rita rĩngĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ĩno yugĩte ũndũ ũyũ umanĩte na wagi wa mbeca ũrĩa ũgũmĩire bũrũri hamwe na gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Marũrũ ma wagi wa mbeca ũrĩa ũgũmĩire bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere kũiguĩka. Ũmũthĩ kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ SRC ĩkĩanĩrĩra kũrũgamio kwa nyongerera ciothe cia mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ nginyagia rĩrĩa kamĩtĩ ĩno ĩkarekereria rĩanĩrĩra rĩngĩ.
Kuringana na ndumirire rekereirio ni kamiti ya SRC negekirwo kirore murugamiriri munene wayo Lynn Megich, undu uyu umanite na gutinio kwa budget ya mahuthiro ma thirikari ya mwaka uyu wa kigina kumana na guteanirio kwa watho wa kigina wa mwaka wa 2024. Proceed to the bus. Ndumiriri ino yugite itua riri rikinyanirio kuona gutire na mbeca igathikitwo cia gukinyaniria nyongerera cia aruti wira a muingi iria ciagire gukinyanirio kwambiriria mweri-ini uyu turi wa 7. Ndumiriri ino ni thiete na mbere kuga nyongerera ici ni igakinyanirio riria kigina gia kuigana gikoneka. Kumana na itua riri riu honge cia thirikari itiganite iria ciekiraniire ngirimiti cia nyongerera cia mishara na aruti wira acio ni ciuritio ciaranirie na arugamiriri a ciama cia aruti wira acio niguo gwetha wiguano na gwithema migomo. Undu uyu ukite ciumia 2 tu thutha wa kamiti ino kurugamia nyongerera cia mishara ya maabitha a iguru thirikari-ini ari ni hamwe na bunge, senators, ministers na magavana undu umwe na aruti wira angi thutha wa gukirirwo ni muingi wa bururi. Garama ya iguru ya kuriha mishara ya aruti wira muingi ni umwe wa maundu maria mutongoria wa bururi William Ruto arenda marĩrĩrio kĩgomano-inĩ kĩa muingi kuona thirikari ihuthagira makiria ma ciringi tirilioni 1 o mwaka kuriha mishara ya aruti wira harĩ ciringi tirilioni 2.4 iria thirikari irarogotire mwaka muhituku. Mihango ya ukui ni thararire kwa ihinda ria makiria ya mathaa mana barabara-inĩ nene ya Sagana guthie Karatina thutha wa arĩmi a kahũa a thothaitĩ ya Kĩbĩrĩgwi kũhinga barabara ĩno magĩteta nĩ marĩhi moru ma kahũa kao. Arĩmi aya maugĩte mahingire barabara ĩno na mahiga na macoka gwakia mwaki makiuga mwaka mũhĩtũku mamũkĩrĩte marĩhi ma ciringi 119 harĩ o kilo ya kahũa, no mwaka ũyũ marakorirwo makĩamũkĩra ciringi 73 harĩ o kahũa. Rĩu magĩkwĩra mbeca ciao nĩ iraungumirio kana irahũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno. Barabara-inĩ nene ya kuma Thagana gũthiĩ Nyĩrĩ mwena wa Kĩbĩrĩgwi mĩhang'o ya ũkui ndĩngĩthire na mbere thutha wa arĩmi a kahũa thothaitĩ ya Kĩbĩrĩgwi gũitĩka barabara-inĩ magĩũkĩra ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno. Ũũ nĩ thutha wa arĩmi aya gweterera ihinda-inĩ rĩa mĩeri 4 marekererio rĩti cia kahũa marĩ na mwĩhoko wa marĩhi mega, ĩndĩ kĩrĩa mamũkĩrĩte kĩerekeirie marakara mao barabara-inĩ ĩno kũrĩa mamundirie mwaki na kũgiria ngari ciothe kũhĩtũka. Twĩna gathĩna kidogo ka mũndũ gwĩtwo Sam. Kahũa gaitũ rĩ nĩ karathie kaundu taramenya. Kũringana na arĩmi aya, ũrũgamĩri wa thothaitĩ ĩno nĩguo ũcũngĩrie marĩhi moru magĩkũa kĩgĩna kĩa arĩmi nĩ kĩungumĩtio. Tũrenda tũmũkĩrĩrio hau wĩra wake nĩ kũgũra mĩgũnda, kũgũra marori na gũkomaga na gũtinda gĩciarithia kamene. Tũrenda tũmũrute hau. Some must go. Arĩmi aya maugĩte mwaka mũhĩtũku marĩhirwo ciringi 119 harĩ kilo ya kahũa, no rĩu mahetwo ciringi 73 harĩ kilo ya kahũa. Na tũtirĩ akenu ta arĩmi nĩ tondũ ũguo tiguo tũrerĩgĩrĩire na kahũa gaitũ tũkoretwo tũgĩthondeka na tũkerwo twethe ngirĩndi na tũkoretwo tũgĩetha ngirĩndi na rĩu the last minute tũrarutĩirwo mbeca icio. Arĩmi aya maugĩte kĩrĩa maihũrĩtie bengi-inĩ nĩ ngombo, rĩu makĩaga mwĩhoko na kahũa kao kuona ona merutanĩria mĩgũnda-inĩ gũtirĩ mbeca marona, ĩndĩ irathio kũguna andũ matoĩ thĩna ũrĩa mũrĩmi akoretwo akĩgerera. Kwĩna andũ makovete nginya mbeca bengi mena mathĩna maingĩ mũno. Rĩu rĩ tũrakĩruta wĩra ũrĩkũ ona tikaba tũcokie hingo ya Uhuru gũtarĩ na mabroka macio ma wana na mũtongoria tũigĩte hau ndaratwĩciria nĩ broka kahũa mũnene mũno atũrehagĩra makoro ngũngũ-inĩ na nĩkĩo nginya kahũa ka ngũngũ-inĩ kagire quality gatiragũrwo. Maabitha a borithi mauma na ihinda iritũ kũhoreria arĩmi aya arĩa mekũiyũrĩtwo nĩ matũkũya makiuga no nginya ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno wĩyeherie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩbĩrĩgwi ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.
Tugitigana na icio ni ati thirikari ni ihotorete kugathika mibango iria yagiriire kuguithia thogora wa irio cia mahiu niguo arimi mahote kuona umithio urimi-ini wao. Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa urimi wa mahiu Jonathan Mweke niwe uheanite kiraniro giki hindi ya kigomano gia thikũ 2 kia thondeki ya irio cia mahiu guku Nairobi, kuria hithuritie bururi ukoragwo na unyihu munene wa irio cia mahiu, undu uria thirikari ihotorete gutigirira ni yahingia niguo gukorwo arimi mari na irio cia kuigana ona ningi cia garama ya thi. Muthoni wa Wanjohi na riboti ino. Nĩ kĩgomano gĩa thikũ 2 kĩa thondeki ya irio cia mahiũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere gũkũ Nairobi na kũrehe hamwe anyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ĩno. Na kuona kĩgomano gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ arĩmi makoretwo magĩteta kumana na kwambatĩra gwa thogora wa irio cia mahiũ, thirikari kũhĩtũkĩra mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mahiũ na ũrĩmi Jonathan Mweke nĩyanĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere na kũgathĩka nĩguo kũgũithia thogora wa irio cia mahiũ. Non-optimal transport, storage, production and application practices, as well as the lack of feed quality testing facilities. These obstacles do not only apply to the feed production side, but also to farmers that utilize feed. Farmers are often not aware of the benefits of using high quality feed and do not realize the fact that high quality feed is in the long run cheaper than mixing their own feed. Oho Mweke nĩaugĩte thirikari nĩ gwetha kĩhonia kĩa mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire athondeki a irio cia mahiũ, mamwe mamo arĩ magoti ma igũrũ ma indo iria ihũthĩkaga harĩ ũthondeki wa irio cia mahiũ, akiuga kũrĩ na mĩario ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka honge cia thirikari ya ũrĩa magoti maya mangĩnyihio. Complex problems demand a holistic approach where strict boundaries between scientific disciplines must recoil before the demanding goals set by the scientific community, the state, and the users of the technologies. The establishment of integrated teams for evidence-based policy making should be a growing practice in our region. From this workshop, we expect policy dialogue and dissemination. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa athondeki a irio cia mahiũ AKEFEMA niwe Joseph Karuri nĩ athingatĩte thirikari kũhĩtũkia ũthondeki wa irio cia mahiũ cia GMO nĩguo gũkinyanĩria ũnyihu wa makĩria ma tani milioni 55 cia irio cia mahiũ ũrĩa bũrũri ũkoragwo naguo. We are all encouraged to actively participate and ask questions and share your perspectives. As we embark on this journey together, let us remember that our ultimate goal is to enhance food security in East Africa region. Nearly half of the available feed, about 46%, is lost to post-harvest losses. Karuri nĩongereire kuga kũgathĩkwo kwa mĩbango ĩno nĩguo gũteithĩrĩria kũgacĩrithia sekta ĩno kuona nĩ ĩkoragwo na itemi nene harĩ ũtonga wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Aikari a kaunti ya Nairobi na matura marĩa marigicĩirie rĩu matigũcoka gũkorwo na thĩna wa kũra gwa thitima mahinda kwa mahinda thutha wa rũhonge rwa ũtambia wa thitima rwa KETRACO kwĩranĩra rũrĩ na hinya mũiganu wa thitima wa gũtambia icigo-inĩ ici mũgarũ na hau kabere rĩrĩa kũrarĩ na thĩna. Kũringana na KETRACO, ceceni ya ica ikuhĩ ya Kĩmuka mwena wa Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ ĩmwe ya ceceni iria iraiyũririe mũbango wa gũthiũrũrũkia kana kũgacĩrithia ũtambia wa thitima icigo-inĩ ici na hinya mũiganu. Thitima rĩu icigo-inĩ ici nĩ igũkorwo kuo mahinda maingĩ o ũndũ ũmwe na icigo imwe kaunti-inĩ ya Kajiado na kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi na riboti ĩno. Thutha wa ihinda iraya rĩa thĩna wa kũra gwa thitima mahinda kwa mahinda makĩria gũkũ Nairobi na kaunti iria irigicĩirie kũrĩa thĩna ũyũ ũkoretwo thararĩtie nginyagia mĩhang'o ya ũkui kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKA, rĩu thĩna ũyũ ũkagwetwo gũkorwo ũrĩ ũndũ ũkinyĩte mũthia nĩ rũhonge rwa ũtambia wa thitima rwa KETRACO rũkĩranĩra gũkorwo na hinya mũiganu wa thitima wa kũhũnia icigo ici hatarĩ gatithio gothe. What has happened in Nairobi in the last almost 10 years? There have been explosion of demand. There have been several buildings that have come up and the customers have continued to demand for better
and more reliable energy. For you to manage Nairobi as one of the biggest cities, the power infrastructure that was existing was not sufficient. It was inadequate. It was also poorly designed in terms of location because it was done several years ago. Kurigana na Ketraco County ya Nairobi rwirigiceirio ni ruirigo rwa ceceni cia thitima irire na hinya muiganu na irie tucereire ari ni hamwe na ceceni ya thitima ya Thiriva, Isinya, Suswa, Dederu, Dandora, Embakasi na ceceni iria kirie kurikirira ya Mala. The Nairobi Link project that is undertaken by Ketraco tries to do two things: bring adequate power. That is one. Two, and create redundancy. The lines that used to come all the way from Nairobi North to Kimuka now doesn't have to go that long distance. We now have a line that starts from Kimuka, it goes back to Ngong, it goes to Karen, it goes to Kikuyu, it also goes all the way to Kiserian. Kurigana na urugamiriri wa Ketraco hinya uri ceceni-ini ici ni muiganu wa kuhonia icigo ici riu ikihuthira thitima cia mithemba yothe kuma thitima cia guciarithanio kuhitukira mai ruhuho undu umwe na hinya wa miruki. Apart from the new lines that we have done from the Nairobi Ring, the old existing lines are there as backup. So if today there is a problem in the line that is coming from Kimuka to Karen, the system will automatically change to the line that used to come from Nairobi North to Karen. Engineer Kipke Moi kuma Ketraco agatariria thina uria urari ho hau kabere na uria uratigaga aikari aingi nduma-ini. Customers would come home and their lifestyle is affected by not having power to watch news, to cook, and also to shower. They are now able to enjoy those things. Ningi uhuthiri wa transformers nene makiria ukahimbirio makirisha ikuhe mugaru na hau kabere. We are not doing smaller transformers. We are not doing one transformer in most stations. We are doing double. This is to take care of the future. We are looking at beyond 10 years of reliability. Rũhonge rwa iganda na ruo rugatanya kugunĩka makĩria kũhĩtũkĩra ceceni ya thitima ya Kimuka ĩrĩa ĩrĩga kũhingũrwo mwena wa Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado. Factories like Magadi Soda, who used to switch off most of the evenings when there were no power. That Kimuka has capacity of more than 200 megawatts that is put as a reserve for industrialization. So anybody today can set up a factory that requires up to over 100 megawatts in Kimuka, Ngong areas. Something that was impossible in the last few weeks before we commissioned. Hadini ya Kameme TV ilitorako ni Bataro wa Mwagi. Since the last day of last season, we are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Dial *423#. Get DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings and connect to all the football you want on DSTV. Ndaciarirwo na wathe ndi munini kuri andu manyararite muno andu mena mawathe na kuri andu angi nao metha nyingi muno wambe witikire ati nie ndi na wathe na ni wathe utagacenjia nie ndirigagirira ati ni ngamera magu. I am a living testimony. Gitagwo Martin wa Janet, tafari ya githima kia moyo iri ikorwo igiuka haha ukamenya kihonia na ugathikiriria na ugateithika ni tondu ki ndikurehagira ndungata ya Ngai no korwo rario ni unduire na wi muhonoku na ni wendete Ngai. Githima kia moyo ni kuhe mundu mwihoko sema ni ndio nekekire ngiota kumenya tondu ndwari ino ni ndwari ya kinyi. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigikuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko.
tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩmagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia 1:00 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ndacokereria tuthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte, na nĩ atĩ kumana na mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere sekta-inĩ ya ũrĩmi wa macani, mũhuko wa mũrĩmi wa macani waya kũimbaiba kuona ithĩi cia macani irĩ na mũbango mwerũ wa kũhũthagĩra thitima cia raithi. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa macani rĩa Makomboki kaunti-inĩ ya Murang'a ũnyitanĩri-inĩ na directors angĩ atandatũ arĩa merĩga gũthurwo ta arũgamĩrĩri erũ a matinga. Gũkũ nĩ itinga-inĩ rĩa macani rĩa Makomboki mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, na kũrĩ arĩmi hamwe na ma-directors arĩa merĩga gũthurwo magomanĩte. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ arĩmi marugũrĩirio kĩoneki kĩa bodi ya itinga rĩrĩ, mũikarĩri gĩtĩ wao Patrick Kimemia akiuga marĩ na mũbango wa kũhũthagĩra thitima cia raithi nĩguo marĩhi marĩa mũrĩmi onaga mongerereke. Ĩno ĩmwe na gũkũmetumi thitima ĩyo yoka nĩ kũ-reduce cost ya thitima. Handũ ha gũ-supply nĩ KPLC, twarehe thitima itũ, nĩ tũgũcoka tũgerie mahũthĩro ma thitima macoke thĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ cost icoke thĩ, no mũrĩmi a benefit from that. Oho Kimemia nĩ arugũrĩtie mũbango wa kweheria mamwe ma motungata mao kuma kũrĩ KTDA ta ũgũri wa bataraitha, akiuga arĩmi nĩ makoretwo magĩcerithĩrio mũno. Na tũraiga maũndũ mamwe nĩ tũkũruta KTDA tondũ matiratucagu wega. Ũkona bataraitha tarĩu ya last year yakinya nginya February. Koguo tũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ tũkuoya wĩra wa procurement na twambĩrĩrie process iyo, nĩ tũkuoya wĩra wa finance na wĩra wa auditor. Tũige factory nĩgetha ndorio kĩũria ngahota gũcokia. Ona kũrĩ o ũguo, Joseph Mwagina ũrĩa nĩ ũmwe wa ma-directors aya nĩ ahete arĩmi mwĩhoko wa kwamũkĩra bataraitha ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, akiuga nĩ makũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ĩno rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata harĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agunĩka. Ithuĩ twĩ Murang'a tũgũre bataraitha itũ, twanyitana gavana witũ nĩtũkaga kũ-organize macani bataraitha ĩgakorwo gũkũ mweri wa ĩtandatũ, handũ wakorwo atĩ tũtiramenya nginya ũmũthĩ bataraitha harĩa ĩtha nĩ ĩroka mũico wa mweri tũtirerwo wega, no ndiramenya nĩkĩ kĩũru gĩka nĩ thirikari kana nĩkĩ, no twanyitana gavana witũ Irũngũ Kang'ata nĩ njũĩ bataraitha ĩgũkorwo ĩkinyĩte mwaka ũyũ financial year twambĩrĩria gũkinya mweri wa ĩtandatũ, nĩ tukageria mũno bataraitha ĩkorwo ĩkĩte mweri wa ĩtandatũ. Mwena-inĩ wa arĩmi nĩ makenereire na makonania mwĩhoko mũnene kũrĩ ũtongoria ũyũ wa gĩthĩi gĩkĩ, makiuga thutha wa ihinda iraya rĩa kĩgirĩko rĩu nĩ monete mweneni wa kũrĩra kĩo kĩa thithino yao hatarĩ ũtunyani mũgarũ na hau kabere. Tũkeirie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra atĩcokerie director icio, tondũ tuonete mwĩhoko mũnene kuma kũrĩ na tũgakorwo na ũigĩrĩrĩki mũnene na arĩmi magakena mũno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi. Andũ arĩa makoragwo na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũmeciria wamũrani-inĩ wa ndundu njerũ ya mamĩnĩsta. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro nĩ morĩtie president gũthukĩra andũ arĩa marĩ na mawathe gĩturwa kĩmwe ndundu-inĩ yake ya mamĩnĩsta ĩrĩa egũkorwo agĩthondeka, na arĩa angĩ maheo mĩeke ya mawĩra thirikari-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Gĩtaũ wa Njũgũna aratarĩria.
Riri a Kenya mathiĩte na mbere na gweterana hĩki kinene kwamũrwo kwa ndundu njerũ ya mamĩnĩsta. Gĩkundi kĩmwe kĩa andũ arĩa marĩ mawathe nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto gwĩcũrania andũ arĩa marĩ mawathe ndundu-inĩ njerũ ya mamĩnĩsta. Makiaria na andĩki a mohoro nĩ morĩtie president kũrũmĩrĩra gatiba guoka nĩ wamũrani wa andũ arĩa marĩ mawathe, kuona kwa ihinda iraya andũ arĩa marĩ mawathe makoragwo matigĩtwo nja. Gũkorwo na andũ mena wathe erĩ, ũmwe mũthuri na ũmwe mũtumia, nĩ ũndũ wa gender equality. Kama watu wenye ulemavu tunahitaji kupata nafasi katika serikali, na ndiposa tuko hapa ili tuweze kutoa sauti zetu kama walemavu ili rais wetu aweze kusikia yale ambayo tunahitaji kama watu wenye ulemavu. Kuringana na Catherine Sioka, umwe wa andũ arĩa marĩ mawathe, augĩte ndundu ya mamĩnĩsta hau kabere matiakuruhanirio ona thengia wa gũikia mateta mao. Hadi tunajua katiba yetu inasema person with disability 5% in every sector in employment. But ukiangalia wengi wetu hapa sisi ni vijana wadogo, hakuna mtu ambaye anaweza kutuongelelea, kwa sababu kama hatupo kwenye meza hatupo mahali popote. Hamwe na ugo nĩ makũmithĩtie maabitha a borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũhinyĩrĩria mogarũrũku thirikari-inĩ, makiuga hĩndĩ ya mĩrũrũngano andũ arĩa marĩ mawathe nĩ mahatĩrĩrĩkaga na njĩra nene. Andũ magĩthiĩ maandamano na borithi ma protect andũ arĩa mena wathe. Ti ũndũ mwega kuona mũndũ wĩna wathe akĩhũrĩrĩrio tear gas, twĩna mandangĩteng'era na ndangĩhota kujiprotect. Tumepoteza mmoja wetu ambaye ni mtoto wa miaka 17 Austin, ambaye hakuwa katika yale maandamano, lakini maaskari walimiminia marisasi, na tunaomba tu wakati wa maandamano tuweze kulindwa tu kama wale raia wengine. Maaskari wakuwe na utu wa kuweza kulinda raia wake. Oho nĩ morĩtie thirikari na honge itiganĩte kũhĩmbĩria mĩario na mbeũ njĩthĩ kuororohia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria nĩguo kũrehe ũiguano bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njũgũna. Na kũngĩ kuo rũhonge rwa thukuru cia mathomo ma kothi cia moko nĩruo TVET nĩ rũrugũrĩtie mũbango ũrĩa ũgũtongoria ũkinyanĩria wa tabarĩra ngũrani ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Arĩ nĩ hamwe na gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkia mathomo maya nĩ makorwo makĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na mabũrũri-inĩ ma nanja. Namba ya arutwo arĩa mareyandĩkithia thukuru-inĩ cia TVET ĩkoretwo ĩkĩongerereka o mwaka. Thirikari rĩu ĩkiuga ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani iria cikũhotithia kũhingũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maregwatĩra ũtaaramu wa kothi cia moko. And it is the body that is going to ensure that this country is producing graduates that we need for industry. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũrĩa ũkũhũthĩka gũkinyanĩria tabarĩra cia TVET ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte, Minista mũnene Musalia Mudavadi augĩte rũciũ rwa bũrũri ũyũ rũrĩ moko-inĩ ma mbeũ njĩthĩ, akĩmoria kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na ũrũngĩrĩru wa mĩtugo. As they speak to us on other aspects of the economy and governance in the country, I also appeal to them that also do not undermine the credentials of a disciplined youth that emerges from Kenya. Hamwe na tabarĩra iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩrongoreria nĩ mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Mudavadi akiuga a Kenya arĩa marutaga wĩra mabũrũri-inĩ ma nanja matambũrĩtwo mũno nĩ ũndũ wa wĩigĩrĩrĩki na kĩyo kĩao. But as we look outside, we must also not lose sight of the fact that at the end of the day, most of the jobs will be home-based. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Mudavadi nĩanĩrĩire maumĩrĩra ma mweri wa gatatũ ma arutwo thukuru-inĩ cia TVET thĩinĩ wa kothi itiganĩte. Maumĩrĩra maya arĩ ma makĩria ya arutwo 20,000. 20,122 candidates were assessed
in 193 qualifications across all levels, with 333 units of competency. This figure represents a remarkable 181% increase from the November-December 2023 assessment. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Mwirori mwende nĩ ihinda rĩa gũcenjia ngia tũingĩre iharo-inĩ tũmenye na kuo gwatinda atĩa, no nĩ thutha wa sekondi cia gũtarĩrĩra. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni hũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuwehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Na gĩtĩo kĩnene mwĩrori mwende njĩtĩkĩria ngũhungure iharo-inĩ tũmenye na kuo gwatinda atĩa. Na tukĩambĩrĩria nĩ atĩ rĩrĩ itigarĩte thikũ 8 tu macindano ma Olympics gũtabanio bũrũri-inĩ wa Faranja. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Peter Tum nĩ augĩte timu ya Kenya ĩrĩa ĩranyita itemi macindano-inĩ maya nĩ ĩharĩrĩirie wega gwetha ũhotani. Kenya ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ athaki 81 macindano-inĩ matandatũ na Tum ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Olympics gũkũ bũrũri-inĩ Paul Tergat marĩ na mwĩhoko atĩ Kenya nĩ ĩkamatha ngoga nyingĩ macindano-inĩ maya marĩa makambĩrĩria kuma tarĩki 26 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 11 mweri-inĩ tũrorete wa kanana. We are very happy to inform you that everything around preparation of these games has gone very well, and I want to thank the government through the Ministry of Sports for the support that they have given to us to be able to prepare this team to be where they are now. And give Kenyans a rallying call for them to support this team so that when they go to France, they will be able to do exploits and come back with those coveted medals that we want. As a ministry,
We have had preparations for quite some time now. We started with the teams being prepared internationally and nationally through their respective federations. And then we chose those that met the qualifications to participate in the Olympics. Robert Matano ni atigite wira ta nyabara wa kirabu gia Tusker FC thutha wa kandarathi yake guthira mweri-ini uyu. Matano arari itena-ini riake ria keri kirabu-ini giki na aratongoria kirabu giki kuhotana ligi ya bururi ya FKF Premier League maita matatu. Matano ndakoretwo akiguithania na atongoria kirabu giki kwa ihinda thutha wao kwaga kwandikithia athaki aria we arabataraga niguo gwika wega ngucanio-ini itiganite. Ikereka ria mbere ria mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ wa WSH Elite Tunisia Cup igathakwo kwambĩrĩria tarĩki 9 nginyagia tarĩki 22 mweri-inĩ wa Dithemba bũrũri-inĩ wa Tunisia. Mbĩtĩka ici iharĩrĩirio nĩ WSH nyitanĩri-inĩ na ũbarũthi wa Tunisia na timu 30 kuma ituri ciothe cia gĩtarũ kĩa Afrika nĩcio itanyĩtwo kũnyita itemi. Mbĩtĩka ici igakuruhania ikĩro 6 cia anake a kuma mĩaka ya 7 nginyagia anake a thĩ wa mĩaka 17. Gĩtũmi kĩnene kĩa mbĩtĩka ici nĩ gũtigĩrĩra taranda cia mbeũ njĩthĩ nĩ ciagacĩrithio marĩ o anini. Is an Pan-African tournament with the aim of providing opportunities to the talented kids, because not everyone is talented and football is not for everyone. So opportunities is scarce in Kenya and in Africa in general. So WSH Elite Cup aims to provide opportunities for all the talented kids that are out there dreaming. You will be safe in Tunis, you'll enjoy Tunis, and you will enjoy the facilities. This is one of the best hotels. We have 4 or 5 stars. I don't know why he put the parents in the 5, the children in the 4, but anyway. But yeah, they will be enjoying because they're close to each other. I know Sus, and I think this was a good choice to have the Muradi hotels because they are close to each other and close to the facilities also. Kũngĩna kuo ngũthi cia mathako iharo-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Bomet nĩ ithiĩte na mbere kwĩyumĩria rĩrĩ mathako ma thukuru cia secondary marĩ thikũ ya kerĩ kũrĩa mathukuru ngũrani kuma kaunti 14 cia gĩtarũ kĩa Rift Valley maranyita itemi mathako-inĩ macio. Ngũthi cia mũbira wa moko ta ũrĩa arĩ gũkinyanĩria rĩu mwena-inĩ wa airĩtu na anake nĩ ta ũũ: timu ya Nandi Kabwereng kuma Nandi ĩkahĩtana na timu ya Zaire kuma Narok, timu ya Anderson kuma Trans Nzoia ĩhĩtane na timu ya Pemwai kuma Baringo, timu ya EMC ĩkahĩtana na timu ya Nasokol kuma West Pokot, nayo timu ya NYS kuma Nakuru ĩhĩtane na timu ya Kipkenyo kuma Uasin Gishu. Now we are going to face the quarters now, and we wish that we may go to the Nyanza region, to the nationals, and compete there and be the winners of our country. We have really prepared well, and we have high hopes and expectations for this incoming match, Mobutu girls versus Nasokol girls. Our girls are good. They have embraced sportsmanship in football. Many teams are new, but they are doing extremely very well. I can say that teams like, for example, St. Patrick in volleyball, they had gone out for a long time, but they came back. Teams like St. Joseph's, they have never... Na mwirori mwende nginyanagia na hau niho tugwikirira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro tukwa umuthi. Ngatho cia mwanya ni undu wa we gukorwo cagurite Kameme TV. Uyu ni muthigi wa ruriri. Nie tuma nawe njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiri na njira cieko manyambura wa muca ugie no tukumwega na Ngai akurathime.